Wait a minute. Uikarite the kanitha-ini. Ukiigua no atiga kuona. Ngeigua rimwe nduma. Ni nduma ndonire. Ona ndambire kwiyuri Ngai nditoro kari utuko kana ni kurota ndirarota. Nginya ngihutagia ngaigua aca ndi kanitha ona ni kuraugwo ameni. Ngaigua mwana wakwa anjita. Kona ni mani kanitha-ini turi tundu ni mwana uranjitia sadaka. Metio Sunday school moka makagira. Hidio weri, Pastor Diaranut. Asa Diaranut yo ani ungirora ngihinguriti maitho ngindora. Na no ndirauga ameni kuria ndaigua point ni yakwa. Ogotire na mundu ranuti onao. Riu ni no realize something has just happened. Umenye ndire umiriria kuroro ku ngurorete kuria ndiraigua kiaria. Na ngathi na mbere na kumo back to ndire ndona akia notice hari undu wa ni affect. Kihujo itikarugame. Yes. Na tena ndienda ku disrupt kanitha tondu ihoire kuihura. Kai. Ko riu kiria gekire ndathi na mbere na kumo back tukirikia. Nie njeteire ni egweta na mwariko nyumire. Ndona ndaneta na mwariko. Ndanyitire mwana wakwa ngiona mwena uyu kairitu gakwa. Ngimenya riu hau ndamunyitira ri hau kuma ni nguhota guthi hau mbere. Ngithie ngikuhiriria hau mbere. Ndeike na kanitha ndineta no mwariko. Ni gundo igwirie oka. Na ni ukuhoete ndagetane. Eni. Riu nie ndaumira riu mwena wa mwariko. Ngithi hau ngirugama. Akuhiririe riu aigite microphone na thutha akijuka riki. Tunaona ndio ndo ndiramura tuona ndiwe hari ari. Ndingiuga kinya njigue ni oka hakuhe nani. Ngimwira ni maitho makwa ni ndaigua ta mage na blackout. Ndenda uhoere. Alafu kanitha yari kari organize uria guma.